thirikari ni undu wa maundu macio ngero icio ya mwikire. Thengio muno Gitonga ni undu wa kunjita guku mucio wotugino utana twaririe maundu ma ngero icio cia hanikire tondu gikuyugaga kihoto kiunaga utamugete jitikiria nyambiririe na kugeithia andu akuria gwitu Kinyona Kigumo na andu aria othe maratwirorera reke ndikendereti-ini riu mutongoria wa bururi nima ni araugire ati ni acunga muhera no wa kinjohere nie na woni wakwa uguo niguo president areka tondu waki ndeto eno ya compensation kana kuriha andu aria mahutirio ni ngero icio ni rabatie gukorwo kiundu turona kirahutia andu aria mahutirio ni maundu macio na gikiro kinene na gutoguo ona ni iguigwite Comrade Kinyua auga tutioi wega ni kamutaratara kariku karahuthirirwo nigetha gukinyira andu acio mahutirio ni maundu macio na ni turonire ginya muthenya wa ira mutongoria wa PLP na Orengo magithie kuria Vigilance House makienda kuona list hiyo ya andu aria mereko compensation tondu andu aria mafatie kuhusika go produce list hiyo ya andu aria makoretwo megukorwo magiko compensation ndiriho na Gitonga ni undu wiruo muno hindi iria muciari arate mwana wake na no wicirio horo wa ruo ruria muciari akoragwo naguo ndireciragia horo wa hindi iria muciari akoragwo githomithia mwana ati muciari ni hariirie kuoya karoni muciari ni hariirie kwendia mugunda wake o tu nigetha athomithie mwana wake no mwana wake aumagara mwana wake agakorwo agitungio gikuo kana agakorwo akigurario ndeto eyo ona president augite ati ni arahoyo urekeri ni turafatara kuona akihorekeri na gikiro kinene muno na akauga aga state categorically ndirahoyo rekeri 1 tondaugire ciana cianyu irathwo maguru wakeri ni detikiririe abunge aria manu magirira makoro makiaria na miario ya turika taru mubunge wa Belgut uria niwe chair wa security committee augire ona maguru ni marathwo handu ginya mitwe ni tuone mundu akihutio ni undu ucio ta muciari akauga nie ni ndiririte ni undu wa maundu maria mahanikire riria ndigite-ini na ngwiro ndu umwe Gitonga nyongerere hau muruna wako auga ati kihoto kingihanika maundu macio mangikinyanira no nie nyongerere njuge bado kihoto kingihanika andu ta mubunge ucio wogire andu marathwo mitwe no na president we mwenyewe magioerwo makinya ni magoti maria manene ginya gukira nja wa buri ta magoti ma ICC ni undu wa Gitonga umuthi o president ariukaga akauga andu ni marathwo maguru rucio uria woka thutha-ini ri ekurumirira kamutindo kau tondu president uria wari hori augire andu marathwo maguru makirathwo magikua agicoka akioya igoti ria muingi agitua concerned muno akimarihana igoti ria muingi no president tungiona agitwarwo magoti-ini manene ni undu wa gutumira mahinya uru no aginya atongoria aria meguka hau thutha-ini no tuone magithingatithia kihoto na makirumirira kihoto ria gibati gukorwo hari kaundu JM ahutiriria ati na ona ikundi cia ihoto cia guteterea ihoto cia umundu nacio ni marahutitie kaundu kau makauga na beno rutiramenya kuria raumire na oho ni turekuira ati kuri andu mari mirurungano-ini na maguraririo matariho na kuri angi ona matarurunganira ni magathikitwo namba-ini iyo no KN CHR ruhonge rwa guteterea ihoto cia umundu rwa thirikari ni rwaheanite kahinda ka mundu wothe waguraririo mirurungano-ini kana wateire mundu wake kana biacara yake yathukire athia tware mateta make kuri mbere ya commission iyo na aria matwarire no kuro hi niyo makiri hau no tuge waga gwikirwo tondu we ndwathire kuga mwana waku ni akuire kana we ndwagurarire bwana Gitonga undu uri ho ni ati na ino ni ndumiriri nene muno rakinyire bwana president kana thirikari no itire muthenya wa umuthi andu aingi muno matinandikithia mateta mao na tikurega mangiraregire kwandikithia no aingi ni marathimire mararigwo niki giki ingiringithania na moyo wa mwana wakwa niki giki ingiringithania na mwana wakwa wonjire niki ingiringithania na biashara andu aingi ni mwihoko magire na thirikari na kira tungiuga ni ati gutiramakania kana namba ni rakinyanire ria yonire mathina hindi ya mirurungano
kiria kiriho na ndugo kindu kia mbere gugugite tukiambiriria ati no ginya kihoto kiria kienda giaceragio ni mirurungano kiambe kioneke uhoro wa president kuhoya uhoro wa kurekerwo no uyu ngikuhitiria miaka 2 na kuhitiria muthi thwa miaka 2 okia kwire pole kolo president ni kwahitana na thirikari ndekire na njira yagireire kindu kiari kia mbere gia gwika o hindi o maundu macio mekiro tukurikana wega muno makiria gugiko press conference gukiario merio re yaririo gwika maundu macio mothe na gutire handu ariria kiuga ni aigwa ari pole sana ni tondu uria andu mekwo maundu macio mothe na otoguo mundu gutuje yemu iga hando no nyende kuongera kaundu kamwe njugi atiriri kindu kimwe kingiari gia gwika na nigetha tuone mbeo njithi mateta mao ni makinyaniria na ni maiguo angiathire abiathambia thirikari yake athambia thirikari yake kuma minister wa interior kuma thirikari kuma nene ya borithi kuma nginya bunge acio mararugama makoiga ati ona mutikurathwo maguru ona kungihota kamwiki atia no murago ni kuonia ati mwana ici muturire wa mundu wa Kenya woigitwo handu riu ni uraigirwo nginya thogora tutie toigwa handu hangi bururi-ini ati mundu no oragwo hindi ya marurungano rehagwo milioni 3 we kuona ukaheo mbeca ici wathukirio biashara yaku na makiria muno wega nginya kuongerera andu a Kenya ni moya ni mamenyete thiini wa mirurungano yo gutire mundu oigimire mundu mwethi wathire kururungana ena rithathi ena matharaita moimiririo ugo matari kindu mari nakio no kiria matungire thirikari ehariirie kungethanira nao na njira nene muno makiria ikucio ciothe cionekire na ni matithero thirikari nekiaga uigiririki ucio uigiririki wa kumareha na mbeca ndurakinyanira uigiririki munene muno makiria ungiaria ciothe mari thirikari makoro mari nja ya thirikari na toguo twiki makoro moeirwo matua ni kwega kuga ati gitumi kinene kiratumira andu matikeyandikithie na ni matongi ndoko yandikithie tungiandikithia bururi munene bururi wothe gitumi niki hari mundu woragirwo athi ateterwo ni andu ao hari andu marateithikaga kwidukira mundu ucio na mathi moige mateterwo maheo kiria mangironaga hari mundu ucio kwi mwana wateire muciari wake mwanake wendagia mask guku Nairobi nendagia mask nigetha eke atia ateithiririe family yake so tukirora muturiro wa mundu ucio ni turore nginya mwana wake uraguthie cukuru tondu ndonire ki ndarona mumuriheri he muciari wategemeagira mwana ucio wake ati akendia mask icio aririe kwendia agateithia family yake na agatuma ciringi 100 kana 200 kwao gicagi ithuothe tukikirurungana ithuothe tuthirukariho no riri kire kiroro turoyuri no kindu kimwe wa tuhinyiriria na magoti manene muno nigethe turihe o ithuo oragire ndigwicirie na kihoto na kihoto gikoneka andu acio marutire wira ucio wothe matare thiini wa thirikari na tungiga kihoto gia kwirihiria no twage kihoto ta wananchi tukirihiria hari irebe-ini haya Joke hariwe JM Yes. otuwerere o hau haha president oka thigiraini wa iregi niguo naria muthenya farigisi nauga twita thirikari ni tukuriha ngero ici cia mirurungano no kiuria kia no watafanirie ngero ici niguo kuma hindi ya mirurungano thirikari ikoretwe ikiuga tithwe ona ni inyuĩ mũrenyita mĩgwate wa ni inyuĩ mũreka atia president kuga ni akuriha aria mahutirio ni mirurungano ni gwitikira thirikari niyo atafanirie ngero icio ni gwitikira na kwaria ma ona mbere yetikirite niyo matafanirie ngero icio ni turamenyaga niki gitonga tondu wa mbere twambie ha kunyitwo mĩgwate uria wari AG wa thirikari ya William Ruto mundu gwitwo Justin Biden Muturi hindi yo kwanyitanagwo mĩgwate we mwenyewe mwana wake ni anyitirwo mĩgwate na AG ti mundu wa uguo ni mundu withini wa security committee ya bũrũri witũ wa Kenya mwana wake anyitwo mĩgwate imwe kwa imwe thimu ĩrĩa atumire mwana wake arekererio ni thimu ya President William Ruto kuonania unyitani wa mĩgwate uria wothe wahanika bũrũri witũ wa Kenya wari na irathimo cia William Ruto ona igoti ni ukiheana uira tocio ni kihoto tukihe kuhurwo kwa indo cia muingi guku Nairobi na kungi bũrũri-ini goons kana cionohi iria ciahuraga property cia muingi tuonaga ciathie ciahura indo cia muingi mauma hari kuhura indo icio magathie Land Rover-ini ya thigari ukona making'ung'uana bica icio cie kundu guothe na internet ndiriganagirwo ukona making'ung'uana atiriri gitonga kweri no mung'ung'uane na mundu mutoaine thigari cinging'ung'uana atia na andu mena miti ya macembe angikorwo ti andu moeine undu ucio ngero ingi ya gatatu ni kuragwo kwa Gen Z
rithathi na bunduki iria ciatumikire kuraga Gen Z ti cia mundu kiumbe ni cia thirikari itu ya Kenya. Na president we mwenyewe ri tutiakiuga ni augire Gen Z mahurwo rithathi cia maguru. Koguo ngero iria ciothe ciahanikire theinie wa maandamano maria mahanikire ciothe ciari mwena wa thirikari, na angikorwo tiguo ri kungira andu mangire manyitwo maikio theinie tondu Gitonga oko he kindu gikoragwo ke iguru ni intelligence ya bũrũri witu wa Kenya. Taru andu acio othe manyitagwo migwate, ringi mundu anyitagwo tondu ni ya postire kanyamu, ringi tondu ni arahura tuthimu tundu tatu etwa kumenereria thirikari. O uguo mahotaga kunyita migwate na kumenya mundu uri utarenda thirikari ri magaga kumenya niki mundu uri uratafaria mitugo miuru thiini wa bũrũri wa Kenya. Koguo thirikari tha ici ni kugeria rageria kuona atiriri already twina itumbi uthio, reke tugerie gukumba andu aya na njira ya kuriha andu igana ona tuone kana megutuohera. No tucanure a Kenya na tumere undu umwe, bia ici William Ruto aratumira kuriha andu acio matungirio ngero ona ni igoti ritu. Koguo ti bia ciake ati araruta, gutire favor ona imwe aratwika. Koguo we ndari areka kaundu ona kamwe ga gukua murigo ciande-ini ciake, no gutukumba aratukumba. Nyitira hau ha mbeca nigetha ngoria atiriri bwana Makari, bilioni ici igiri na